Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. All right. Yeah. Okay, kuna thina wake mitabo pole pole tu. Kogo nigenda tugikoro tukirorerwo o wega. Na rigetha maundu mothe magitigirirwo me sawa sawa. All right. No nginya tutigirire indo ici ciothe cie sawa sawa na nigetha. Thank you so much. Kogo ni muthenya wa Wednesday, muthenya wa wendo na ngagikiona ni turagithi na mbere o wega. Thank you so much. Ndagitari aya mitambo. Arigiti. Ni maguthukaga. Uko ni togi no ngira gweta manyamu mangi ukamaka akiruga ngai nyamu ki. Ndureke acokereria muthe oigwa twarutwo mahitie. Kiru no kurutwo bia muhuko. I tell you. Nyaturute mahitia maria mothe. Ni wageithio ni kairitu gegwitwo Stacy Kimani. Ni gathaka. Ni gathaka ko. Same. Yeah, same. Arauga hi Karey huku Thome aikaraga Thome Estate. Waitoga. Thome Estate. Hi Stacy like ni wewe. Anasema tuko tuned in tucheze moja. Moja ya agathe wa Jerry tusikie hapa na Maureen, Magi na Mso love you big. No riutiwe wero love you big. No igo hadu wago etu. How big did it ni okay? I don't love it big. Good things come in small packages. Hallelujah. I tell you Magi maisha na kekuo. Na gagikiona rwimbo ru twaigira naruo ni rwa Joseph Kim. Yes. Na niwe thiku ici aratwandikira register na gakihoka ikiriridia umuthi. Koguo umuthi nyurageithia ria international itanambiriria register. Thank you, ladies and gentlemen. Itana the international area, international series ya ndege ici cia gorori. International fans kuria roga-ini njui me mitambo-ini ndiragirire ku dauma wira. Ina international fans akuria athiriva akina Shaka the cowboy guy. Nyari ukaha kugeithie. Oh yes. Ina doki tengela datiga makigoithia gaburi ko tana. All right. Makore ya kwake. Ugiuri ya kwake ne otana. Tokno ni akufurithia maundu macio. All right. Rende yote akitengela salute sana all the akushire agocio all the Shaka kina Dantes. Okay. Na jeshi yothe acemania hau da mutigo guo. Ni maheda wa fulani gogukudia uko mitambo-ini. Oh yes. Yes, my international fans niko mugaithia later so that you can be online with your bundles. Sawa nitugwikora tukirora ona register mathaa macio magi koguo ihinda riri ngithoma aria maranjira already wako ndani day ya finest etagwo Shiku Kenya arakijira mitambo-ini wega etereire he Mugithi na ngagikiona kimudi wa miruri agakiuga ekuo muno na mundu gwitwo munene murasta ndani kabisa ambia Kamau Kaini athakire goithia bendera rwa Ben Gibibiri runyenjes ungweri tukosete na ngagikiona kimudi nake arakiuga athakirwo kimudi rwake engineer Kaigo akondani Seka Junior ICU acio ni aria makigerete mwena wakwa na ngagikiona Njuguna wa Luthuri pia yeye akondani ndani karegeithiria jambe yo muno de mitambo-ini oni gai kode mugorire kama goda farm hold ni agutwira kabajikie deposit icio muri hage na mabest nima ni gwitu gwikirumira ndiramwiraga yes adire githumba gwitu gwikirumia ate mundu ahara akue oh yes gwitu itho tu mwe no kana ni andu mena mbeca farm hold oh yes nitugikora tukirora maundu macio na turagikora tukimenyithio ni Martin wa farm hold ati muthenya wa Saturday it's the big day. Wow. The big day. Saturday ino rahitokire. Ino iroka. Oh, kare tariki cigana Saturday no. Yes. Kare ukaifaga na hinya ati umuthi ni Wednesday thiko igire ni kiandu mathie handu. Mathie meonere maundu ria makihana ku ithu ni tuthiete na touru tugicoka okuo koguo tohota gukorwo tukiandamana na aria magagikuru magithie muthenya wa Saturday. I know. Na uhoro makiria ri matikihurire mundu gwitwo Shiku 0700670220 kana horire mundu etagwo Jerry niko gasheri gaitu very pretty like her voice 0700667922 neo 0700667922 kwa horo makiria no tendererio ndeteno ya migunda tondu migunda ni important gari kegwa value migunda kwa bata I tell you andu makiaga kindu ina kamugunda handu na ni hagwitio ginya micemanio ini ndio horo wa ma atire ndina kamugunda handu ukona makira ugeterio kiruraria ukarihirwo atiri undu ki hoteli yes no ginya mutho ikaraga tiri-ini ri tiri we fata fiyo yes ugigwatere mugunda outside Nairobi handu tu rehithaga wacoka na sheji matiramenya niki ureka I tell you Farm Hall Ventures Limited guiding you to own mwena wa Ruiru town Haria Doctors Plaza opposite Cooperative Bank
no ugikorwo ukiguthuka kuo na nigetha uheo uhoro na wandanduku tugukiamba kuikiria na rwimbo wa Wanja Asali mena mugwethe ati unyuaga ngiri mama ukaria 50 tukirejea Gikuyu TV Morori wa Mugikuyu. Watigana nawe utiari
Kirumena Mwendo wahendirio Mwana ugithukiringa Twatigana nawe Ona wainũka Meciria
riũa riũa inene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko tũthiĩ nĩ Gĩkũyũ oigire tũire nduĩrĩirwo cati bungo ndukĩrĩirwo ngĩmĩra wĩra yũragio mara ya mumana mo anga nĩ makũrekereria daima njini tigano maina waya
Kameng'eana kamĩrĩa rĩu tiga gũita maithori ndũkanoige atĩ nĩakwĩrĩte. Yes. 1 2 iyo goko wagweta ni aranga mitambo brother Nĩoka yathũkangia maũndũ. nikio turetha mundu uriaga goko amenge ethio. Check. Yes. Yeah. Sound check. 1 2 akameng'eana kamĩrĩa rĩu tiga gũita maithori Ndũkanoige atĩ ndiakwĩrĩte. wow. Yeah. Check 1 2. Wow. Gakihoka niko kiagira mwena wakwa ngukirite ya uguo. Yes. Ndona ndo matheka haria thutha wa studio ndariguo kaigwa thi atia. Nĩũndũ wa mic gwĩciria ina makasiriko kidogo tu, gwĩciria nĩ ũndũ karacia hanana na rĩrĩ na nguo ciakwa ya mic sasa zinakasirikiana, kuna vile kuna makasiriko. Uhoro wako Kamau? Uhoro wako nĩ mwega biũ. Oh yes. Yeah, niĩ ndĩ sawa. Nĩguo. Ndĩragicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ihinda rĩngĩ ta rĩrĩ. O wega. Nĩgetha tũke tũchangamshe eroreria itũ. Nĩguo. Hamwe na andũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Nĩguo ma. Yes. Karibu sana. Thank you so much. Nĩtũgũgweteire na nĩwagĩkorwo ũgĩkenia andũ in that style wa kĩambĩrĩrio wega. O kahora. Yes, icio nĩcio njuga ũkiuga rumba. Icio nĩcio rĩu ciokaga mwena-inĩ wa rumba. Oh yes. Yeah. Alright, turenda gũkĩona andũ arĩa makiugĩte kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria nĩgetha onawe ũgagĩthikĩrĩria ũkaigua ta rĩu nĩwetio nĩ Stacy Kimani rwĩmbo rwa wakua nĩ wora rwa Gathe Wanjeri. No tũkũrũina. Nĩguo nyĩmbo nĩ nyingĩ iria cigĩtĩtio Kabisa. koguo ngwendaga gũcũthĩrĩria mwena wa Gikuyu television Kamau ndagĩka igĩrĩ tu alafu utarejea hapa ngagĩkĩona mũkorogo John wa Elementaita Samido DJ Serious. Thank you so much Kamau Mpesa mwaso wa mugi nĩ ndagĩkorwo ngĩkuona Jose Kama kutoka Lower Kabete Gibishiku na Nsinjeroge. Thank you so much Jerry Gladys mũndũ ũgwĩtwo nyina wa mami ngagĩkorwo ngĩona Dan Mũkũrino wa Kiadutu Charles Ireri wa Shamata o hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Kanyambu Gashosho ngagĩkwĩna DJJ Transformer. Thank you so much gũkĩnjĩra wĩkuo Tabi Jerry na ngagĩkorwo ngĩona Mweha wa Kenyau. Thank you so much Jen Joroge Bena wa Juja. Thank you so much ndĩragũra mwena wa post Dikio Steve kana wĩharĩrie na mwena wa streaming live Facebook David Gatari. Thank you so much Liz Vic na ngagĩkĩona Ken Rezinesh Elephant Man. Acio nĩ arĩa makĩgerete Gikuyu television. Ndikiwe kana ũmũthĩ gũkĩrĩ na register sweet bestos. Jose Kim, leo mambo yako vipi? No wega ũgĩkorwo ũgĩtũmenyithia. Muita Richard Peterson, I see you, na mũndũ ũgwĩtwo Governor Maish wa Kĩgoco ũgakĩnjĩra present Kĩgio Gatanga twĩ hamwe sana. Salimia Kamau Kaini. All right. Na niĩ ndĩ mĩtambo-inĩ gũkũ. Streaming live ira ndĩ na hiccup cia technical Nĩguo ma. no mũthuri ũmwe agĩthiĩ thĩa thurire macokanagira magathondeka thimũ. Nĩ ũhoro wa ma. Yes, ndĩ na andũ Shiko Kenya arauga rest in peace Ezekiel. Nĩ mũbango wa Ngai ũcio. Thank you Shiko Kenya arauga MC Rosemary Karey nĩngũkwarĩria on the side. Shiko Kenya no tũ emoji ũguo nowe ũcio alalala ũcio Kenya o tũkamũgũrĩra kĩ mwana wa Ngai ocio ma emoji nginya wangi mahana ka omena karitho kakarahura soma kage nĩ ka black ũguo Shiko Kenya maũndũ man ũcio ngĩhana ngita ya Kamau Muini tuthiĩte tugathiĩ mai uyu nao mapeste make well represented Donna Cynthia Kaganya Jacob Resta jeje transformer roga shop kuma mwena wa Gashui Dagoretti watching in Charles Ireri wa Shamata roga watching from Shamata Nyandarua County Peter Mwangi Kariobangi South watching Hena Frederick Maina roga Kamau Kaini hoine fioguraina ni kwega kabisa Christopher Wanyoike Dubai well represented Dubai my international friends young girl they are watching Hena Rita Njoki Kamau doing so great locked in Kamurege Gatondo North acheze Guy Mora Dhimi Frederick Maina High ni kama instrumental Rita Njoki Charity locked in at Mama Victor's Cafe Kamurege Gatondo North salimia all my customers starting with Morioki na
wa Rukemi Mokurino wa Mwetu safi awa ni wakwetu arauga magaithio muno geithika yugo ndamugeithia haya heno giha arauga David Gitari Winnie by Timona athakirwo esi wa mama arauga I'm in kabisa Lucy Wangare arauga present kabisa mena Faith Njogu hena Cynthia Kaganya arauga wale ambao wameondoka poleni sana familia zao ziangaliwe na Mungu. David Gitari akauga Bishop presenter hena mweha akauga Kigo Gatanga watching. Asante sana. Nyege fio aya niguthie githomaga pole ma. No tuguthie na mbere tukimacũthagĩrĩria ona ndĩrenda kũrũga mwena wa Rosemary Karey page thome eri atatui na nigetha ndigũgĩũka gũgĩkorwo ĩna nĩ ta ĩrĩa tũraga nĩ the headlines nĩgũka kũmũtambũrũkĩria na njĩra ndaya na tondũ ndũkĩũĩ kũhotwo nĩ takĩrĩ ndũkĩgwe kuo mwana wa Ngai. Kamau M-Pesa wakĩnjĩra uko smart you are fire hiyo dress Karey imekutoa smart sana thengio mũno makĩria aki Karey uko poa thengio andĩkĩte maita maingĩ na nĩ kuma mwena wa Makadara Jogoo Road well represented ugagĩta Nancy Njoroge Ben Rotich Jeff Muna Juguna Liz Vic Dominic Ng'ang'awa Igikiro ucio nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau M-Pesa agagĩkiona Charles Ireri wa Shamata wakĩnjĩra Shamata Nyandarua County Jose Kama ugakĩnjĩra Rwakabete Gibishiku represented looking sawa moja ya waganagu gakĩoka Kamau Kaini no aragĩkorwo akĩigua request mũndũ ũgwĩtwo Kiki Grasita Uthero du boyne present mudu ogwitwa Liz Vic my top fan I see you watching from bypass of Ruaka na gagikiona honorable Moses N Kuria Uthero watching ohamwe na mwari wa Mwagi watching from Dagoretti market na gagikiona adonia ige muno makiria no gukiamba gwikirira pause hau na nigetha twagicokereria ni gugikorwo gicuthiriria na njira nyandanduku. Very good gori gaka ucuretie haha kahana kena material ya kiondo kia ruracio ne gato gaka no itagwo chandalia ni na Gikuyu mundu gwitwo togno Joparal titi agicokereria na thingira ri wa titi ni egutwira uria getagwo no nie njui ni marembesho ni ndora kahana gakate ni kamukawa tutukira utwe na mauthi marathie thi ndi yakwira we hotelia what color is your dress code tonight? My dress code is green na tufungo ha twina material ya mafati mathufuria tutu umuthi njugiri atiriri it's green and gold. Ninyendete gold is my favorite color. Icoketwo ni green. Aria majui gold and green. Yes. Na niĩ ndaga gold njugaga I serve a God who is the owner of gold, silver na maũndũ macio mangĩ koguo ndĩ hakuhĩ na Ngai. Do you know what green means? Oh yes. Green is the color of nature. Njĩraga andũ no nginya ngamera ka green ũguo niĩ tu Niguo. Yaku ni green yakwa ni green. I tell you. Green is the color of nature. It symbolizes growth, harmony, freshness and fertility. Green has strong emotional correspondence with safety. Dark green is also commonly associated with money. Haya. Na nima umuthi ndamukira mbia handu. Ndauma mundu kindu he mundu athenduka handu. Nona riu ni Ngai ugukuheaga nguo yo. Yes. It is associated with money. Wow. And strong emotional correspondence with safety. Koguo ona theme color ya nyumba igikorwo green. Yeah. No bia. Na ni kwali primary na secondary colors. Yes. We no ne kareriku ando other schools ni de wa group of schools. Tugicokereria tutigukimenya na horo mwanda nduku tondu neno yaku no green yaku ni green no ne green ina L ando R. I tell you tondu no mari thiko icio ratushtua na makara kana Kamau ona designer ha Kamau ino ngimita kala ki iyo riu ri another Ndikwenda gwiconorithia. I tell you kabagukira. Mungu nifundishe kunyamaza. Ni magitio nyimbo ciganona. Yeah, ni ndetio nyimbo ciganona. Na ndĩrona ciothe iria request iria marathi magitwetagia. Oh yes. Na nocio turamathakira. Ta riu nginya riu rwa nikio ngukuraceria ni rugwitetio muno ni andu. Na bado hari ona request ingĩ nyingĩ andu metetie. Tukugeria muno tucithake. I tell you. Yes. Na ni wageithio ni Bwana Martin wa Farmhold Ventures Limited. Bwana Martin ndageithika muno. Na auga atiriri tondu ni uraina ugakenia nduri na muthenya wa Saturday ni araguthukia andu kuria amwe ama 2 na angi maguthukio kuria off 6 kilometers Kangundo Road
no wega mugikorwo umukiaraniria wega na nigetha ukiguthukania na andu aria makaguthuka KRM ona njire Kamau to ni njwe ni athire akioya kia iria ciathirire ri ni njwe no akuona andu a Farm Hall Ventures agithia gikunyaga giteo na mundu tumwe na mbia ni agukomba uthie ngari ni uringwo gite giaku sanitizer wikire mask ciaku urokie mwiri ni undu wa mirire niguo yes ni maraigua gutire kindu gicenjagia maundu ta karwimbo good na riu ningi tita hau hatiragwo niguo tugathie muno na ni undu wa rwimbo gukiagira ri tha ici ni ihinda riaku nyingi ukunye ngita utucanjamure one more time Kamau Kaini due to public demand in a private location agetutora ndumu ciothe ni undu wa wendo wa Ngai like Masha KDF we hari ore mwina manager wa plus Georgia Martin Channeling Tionena Charity unaniambia uko juu tu sana Charity ni ile band yake oh yes Dax mahali ulipo Mike Banda KE Troy mwana wa matunda Tanaga na metugo ya kushiko ni arega na ndingienda kono kiura ngwiroreire na ndingienda kono kiura ngwiroreire shiko gaito kaiwenda gatia na maisha kama unyo na gatote agambau ona tondo witaga sire kwini ndakurora ona gatogurukaga shiko gaito Yona gatogurukaga Kioria kiambe endirenda unjokerie no wakoe iria tembesha ni muoyo o enditwa semania witagia mbesa ndigagoko ciaranĩirwo na Jundasi ndigagoko ciaranĩirwo na Jundasi ciko gaito kaiwenda gatia na maisha kama unyo na gatote agambau ona tondo witaga sire kwini na kurora yona gatogurukaga ciko gaito yona gatogurukaga na maisha kama unyo na gatote agambau ona tondo witaga sire kwini na kurora yona gatogurukaga shiko gaito yona gatogurukaga
ende nyikine tandarogirwo oi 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 kendo wako elelelelelele monyandi endaga tena ndoga kengeta tanguku endaga tena ndoga kengeta tanguku abana maito maiguaga niengerera magokero tukomeshireti atende moite okarumu yakwa magakora ngerera itete mbisha ya kungorwa kegireka oi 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 kendo wakwa yelelelelelele monyandi endaga tena ndoga kengeta tanguku endaga tena ndoga kengeta tanguku kiria njeteleire na kiugo kia muthia uhutha huthirie maithori hakiri nogoke onayo ngaria umecenjagio ngia engera kiria ndiretia taitondia wendo oi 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 kendo wako elelelelelele monyandi wendaga tena ndoga kengeta tanguku wendaga tena ndoga kengeta tanguku ikiria njeteleire na kiugo kia muthia utha utherie maithori hakiri nogoke onayo ngaria umecenjagio ngia engera kiria ndiretie taitondia wendo oi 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 kendo wako elelelelelele monyandi wendaga tena ndoga kengeta tanguku wendaga tena ndoga kengeta tanguku itondo wakai nikigikiwaira andi wathire na tugitigana ningurikwo nikiria wacokera andi wathire no kiriganira nikigiki wacokera nikigiki wacokera guku andi wathire no kiriganira riria wathire sikuhana nindagarurukire nindageire mundu wa kunjihuri araga unie njiketie matatha nindageire munjihuriri nindageire munjihuriri mwega araga unie njiketie matatha na machani na miti ya mikorobia iumbeca citikagota njugu niukũnyenda ina ndunyone niukũnyenda ina ndunyone tondu ina mwene ota mũrimũ wa tuko
ndingĩrĩa kũrĩa nyondekenere wakwa nĩ wora Ngai atendete wa maitũ ndũngĩtongai ikũima ngwendiga ikĩrĩo nĩ angĩ mũtũrĩre mũkuhĩ wakwa nĩ wora ikũima ngwendiga ikĩrĩo nĩ angĩ mũtũrĩre mũkuhĩ wakwa nĩ wora tuthiaga na inyuĩ happy tukamũgũrĩra mbeca na njoi ĩmwe na inyuĩ tũcokagĩrie ingathoi mũndũ ũmwe ti mbogo wakwa nĩ wora ĩmwe na inyuĩ tũcokagĩrie ingathoi mũndũ ũmwe ti mbogo wakwa nĩ wora kũrĩa nyendekere wakwa nĩ wora Ngai atendete wa maitũ ndũngĩtongai ikũima ngwendiga ikĩrĩo nĩ angĩ mũtũrĩre mũkuhĩ wakwa nĩ wora ikũima ngwendiga ikĩrĩo nĩ angĩ mũtũrĩre mũkuhĩ wakwa nĩ wora mũtũrĩre nĩ mũkuhĩ mũno Steve wagicheza wekenere Kamau Kaini tũthiũ one tũthiũ Kamau twende sikiliza Santi sana, thank you so much. Kamau, Saya uraigua atia hihi? nĩ koria kũiyũrĩrĩrwo No oria. ndĩraigua ta ingĩtinda haha tiga nĩ inyuĩ mũroka rĩ Ulisikia wapi? ulisikia wapi hapana ni sawa ulisikia wapi uliona nani uliona nani walikuwa wapi na saa ngapi na nani Kamau Kaini namba ya kutuma twekere haria namba yakwa ĩ harĩa thĩinĩ wa Karavision okay gagĩtwo Karavision ndiye kana ironeka kana hii twaneana yaigira thutha witũ aca namba ĩyo ĩ hau ũngĩmĩrorera wega nĩ ũkũmĩona ĩyo yanjĩtie na kĩbogo mũgwanja kĩbogo inya igakĩrĩkĩrĩra hau na 411 namba ĩyo nĩ yakwa ndũgetigĩre gũikia kĩndũ ũngĩkorwo ũkĩona hena kanyamũ ĩtigĩirie hau ũguo ti kwega Kĩndũ kĩragia mũndũ kĩndũ ũtarahũthĩra Kamau Kaini kana kĩndũ ũrahũthĩra no ũigue tu nĩ ũraikaikio no ũigue tu ũhũthĩranĩre na mũndũ ũngĩ yes that's true Kamau Kaini tathoma namba yaku ngwĩci namba yakwa nĩ 0704 286 411 alright 0704 286 411 iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩnyita nayo nginya ũngĩbatara ũtungata wothe wa ngita tondũ nĩ ngĩbundithanagia ngita na nĩ njĩkaga tũmaũndũ tũingĩ nginya gwĩkĩra backup thĩinĩ wa nyĩmbo ũngĩkĩbatara no ũkĩhũrĩre kũgerera thimũ-inĩ ĩyo Oh yes. Yes. Na gita nĩ hakoragwo na protocol like mũndũ oke na maratathi mũndũ oke akerete gacira karĩkũ mũndũ angĩenda nĩ araigua biũ no ende kũina no nĩ arenda kũmenya gita kĩrĩa ĩkaga rĩ theoretical part yayo rĩ yes. onayo ĩho no kĩrĩa hekaga niĩ nĩ ngũprovideagĩra ibuku alright ngũprovidera karamu na ngagũprovidera karatathi na gita yenyewe gita preferga mũndũ akorwo enayo mũndũ na yake preferga mũndũ enayo nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twathoma kaũndũ we wainũka ũgathiĩ gwĩka practice by the way ĩyo nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũruta wĩra ũcio tondũ wakĩhota gũkũmũbundithia neno athiĩ rĩu ariganĩrwo nĩ ũhoro ũcio tondũ nĩwona egũtigwo gwakũ rĩu niĩ preferga kĩndũ kĩa mbere ũbatiĩ gũkorwo nakĩo nĩ gita yaku yes no ta driving no nginya driving no nginya uko na ngari yako nimwe no nginya otherwise ne guthiaga gwo kariganirwo ndo abundithitio breki nĩ ĩkũ na maguta nĩ marĩkũ honi mundu arangaga kũ Onya thutha ha ukakora honi ikoragwo mbere nyuma iko sawa Kamau Kaini he mundu wa kugeithia ha areta nimo fourth born wa Narumoro Baghdad oima nimo etekerie gutweka fourth born mana niguo gutweka first born he kaundu kega heno gihao rauga Mercy Jason Karen Ndani Rongai Amangong Karen ni kumona ni Karen ni tena Ngong na Rongai lakini auga Karen Ndani auga ucagure kana ikara Karen ya Ngong kana ya Rongai niwe worio
Karen Otwira kana okoragwo Karen. Eni. Nini oria. Ndione message auga. No ria hithaga. One Jason arauga Karen ndani arafu auga Kare achague ni Karen ni Sadia Rongai ama Ngong. No menya riu ni ndaigua hokeria horo wa Karen. Ndo menyerete matura ma expensive we roda guria rwa ijiro ke. Mathikiriria. Ndacoka ndaigua ta woria Kamau. Riu ndirarora Kamau agitwire atiriri. Ndrona uria ngirite. Asa nie ndire wa Karen ndi wa Runda. No ni Runda bi andu etagwo Githogoro. Andu acio othe ni marerorera by the way. Haria haito he handu kamuka agetagwo Karichi. Akoragwo hau na mutumia wake etagwo Mama Jailin. Hau akwa haihurite andu twiroragera show hau twi hamwe ithuothe. Oguo me hau magitwirorera na andu othe Githogoro. Ni ma sweet besto. Ni ma best. He mundu ungi watiga. Tondiko no kigeithania ni kurikia to ari. Ndikona ta ingigeithania ringi. Riu andu acio angi ndina andu aingi muno no tondu ndire na kalisti ha itikira tu geithike. Team Kamau Kaini. Team Kamau Kaini othe haria mari Facebook no the nginya WhatsApp. Ndamugeithia muno baba witu, Monica, Maina, Shushu wa Shushu. Ona Shushu witu by the way, eka wega ni kudirikania. Shushu witu ndaraigua wega, na ni kuingira thiete umuthi. Ugo ndiramuwish quick recovery mwena wa Naikuru. Quick recovery to her na Ngai niwe wa kuhonania na ni muhonu. Niguo. Ni muhonu mundu ungienda kwendithiria kuhona kwa na ihenya. Mundu gwitwo Kamau wa Garissa. Kamau ni umuwi na kendarage korwa akiigua wega na umuthi ni eguthiaga through operation na tugakihoka Ngai uri uhonanagia ata yeye ameshapona. Ona Mandongo uria ni umwe Mandongo wa Kinyumba. Yoni ena maundu ma kugurudio ni kiarekire Mandongo gwa pole ni okuona no rogame niguo makunyire gita ngongore mwathani eni othe makihone. Yes KRM na aria othe me very okay ati wina bia ciaku nduri na maundu mathire ndurari ha school fees nduri na maundu mathi vitari kai matangi hanyuka kuria kwa farm hold ventures mena maundu maingi muno mareka muno migunda niguo na hena project ngumugwetera ihenya 6 kilometers of Kangundo Road niyo reto Ruiru East niyo Mwalimu Farm. Kwena maundu mothe, kwena electricity, kwena farafara, kwena mai ogithiri kuona ogithi ni kuona police post hakuhe muno fara ni nchigirete kore nado ni majetie development kogo ndugukorwo we ikaritie migunda na ngiri 600 kabokagirira 200,000 icio ingi 400,000 kore in a period of 1 year at your own goodness. Na ni free hold migunda na wagura kiage yaku ikoria othe ukwenda gwika to mugunda akiri waku na kwena ready title deeds aria maroria are these lands genuine. It is a yes na nabera gukunegera ohore o certify na rocio tengere wa vici cio ni undu wa kuguthoka kuria migunda ini yo yao ni horo gwama jeri witu ni 0700667922 karekeri hau mwana wangai. Sawa thank you so much na nie gagikorwo gitenderithia uhoro wa Matu Town 10 minutes from Matu Town ugagikorwo kiguthuka kuria gwa Farmhold Ventures Limited. Mugunda uyu ni freehold ona kuo no wike uria wothe ugikienda gwikorwo ugikanagwo na nyingi wagikorwo ukirihira mugunda waku ready title deed utaipata hapo na nigetha ugikimenye mugunda ucio ni waku na migunda na tiria ye mashira kana mathina maingi ukerwo wambe weterere mweri umwe tukorwo twatheria mugunda asha ku wathie already ni mekite maundu macio mothe na ni migunda mitheru migunda iria utuire we irireirie Farmhold Ventures Limited guiding you to own uhoro makiria no gwikorwo ukihurira shiko 0700670220 0700670220 uhoro ugitugenda gwikorwo tukimumenyithia ni ati ugithie kuwa Farmhold Ventures Limited umere ndoka guku jigwite uhoro uyu ni undu wa Steve na Kari ni ugikorwo ukiheo discount. Ni waigwa hau mwiroreri? Yes. Wathie gwa Farmhold tugene kama Kaini ni athie gwa Farmhold Ventures Limited auga ndoka kugura mugunda guku na mugunda uyu ndirerirwo ndiraiguire mundu gwitwo Kari na Steve makiuga atiriri kwina migunda miega na nikio ndoka hapo unapewa discount hatari kwaririria mwiroreri kogo no wega ugikiwe namba ona cito ugakiuga ndauga ni we ati no ugene Steve kana ugene Kari kana ukauga ni othe maratumire tondu ramonire haha kuri Gikuyu TV tondu hati horo wa itherũ ni maundu mama discount yaku atigwo na mbeca muhukuri ikio tangikoma kie jeshi na ukioka undu kangi kuguthuka kuria Ruiru Town nyumba ni Doctors Plaza
na ni second floor na ni kugethanira na Cooperative Bank na ni gwikoro ukiheo uhoro o makeria ithu tutire na maundu maingi ni tondu ithaa ritu ni riagikorwo rigithira ni baton ya go pause muthenya wa rucio ni wa nyimbo cia tene makinya ma tene ma TBT ngai agitukinyaniria ni mwihoko ati ni tugacemania o haha kwa haha gatho ni kuri inywe ngumo na ugoci ni kuri mwathani na ngagikorwo ngimuririkania nenie wanyu MC Rosemary Karey KRM Duchess na show ino ni ukumikora YouTube yakwa ya MC Rosemary Karey KRM Duchess na uririkane gugusubscribe kabisa itana uma niguo jeshi no rikahore mugwe nditikire ihenya hena Jose Kamau wakabete hena Kamau Joyce arauga Kasarani Mweki Kamau Joyce say hi to Karey DJ Shika pria arauga Githurai watching tuko fit kabisa nyinyi wa mami arauga Dando Salimia Karey sana Shikomo Muroki arauga Lusigiti ndani Shikoto arauga geithia Karey na hoine ugeithie mobi niko mugeithia kogo ni giumo guo ari othe magerie kigonyi wa social Facebook page thegio muno ni directio no tuguthi kumirora kabisa ucio tutenderie ni gumo guo itari na maundu maingi we waikara hau ni undu witu mwathani arokuharira bebe ndaganu ni gwa kurekia boco getwo Steve Njogu kigonyi wa social mo Cristiano ndungata ya Ngai na ndungata yanyu gathenge karia God bless you God bless Kenya Kamau yes tumagario na karibu maithori naria mahutagira oro wa muoyo imakaunirio metha-ini ya Jesu niaete mugate Ngai nguka maitho uria iri arutwo magithie mau mari rugendo-ini matie mumenyaga no maria mugate makimumenya mugeni dorete amatuini narwimbo nonderaina kimugocaga muhonokia narwimbo nonderaina kimugocaga muhonokia niundu ningahotana niundu ningahotana hinya wa Jehova unene waita unyitete hinya wa Jehova unene waita unyitete naturaga ndimwe o tagi Jesuoka genjora nyororo yothe ya ngoma Jesuoka genjora nyororo yothe ya Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu.